Icera ria atongoria ngwatanĩro ya Azimio la Umoja kanitha-inĩ wa AIPCA mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩrĩambire kũgĩa na kĩgagayo kwa ihinda, amemba makĩgĩa na mĩrũgamo ngũrani kana atongoria aya nĩ mabatiĩ kũheo kanya ga kwarĩria etĩkia kana ca. Ona gũkĩhana ũguo, mũthikabu wa kanitha ũyũ nĩ ahoreririe etĩkia aya na kwa iguanĩrwo maheo kanya ga kwarĩria amemba kanitha ũyũ no metheme na kũhũra ũteti, na rĩrĩa atongoria aya maheirwo kanya ndũmĩrĩri ya ũrũmwe na thayũ nĩ heirwo ũritũ mũnene. Tutakaa kwa hii nchi sisi sote na tutakaa kwa kusikizana. Onengirwo ndũrũ atĩa ndagĩka ya mũthia ĩthiraga andũ maikara thĩ meka atĩa mathikanĩrĩria the earlier the better, no ndũkanjire na niĩ ndigekia atĩa ndigakwĩire, sababu hii nchi ni yetu zote na tuhoe kũgĩa thayũ, na thayũ gĩaga nĩ tondũ wa mũndũ gũtambarũkia guoko kũrĩ ũcio ũngĩ. Tucoke tumenye tugĩe na wendano, tugĩe na kwendana kũrikĩrĩte kũrĩa kwanakorwo ho. Turenda thayũ, sio ndio tunataka? Sababu hata jana wamekuwa kule kwetu Kakamega, tumewakaribisha vizuri, wameomba, lakini kidogo wameongea siasa mingi sana kwa kanisa. Sisi tukija kwa kanisa hatuongei nini? Siasa. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ruiru nĩ kũmwe gwa kũrĩa President William Ruto arĩ na ũrũmĩrĩri mũnene hĩndĩ ya gĩthurano kĩhetũku, na ndũgamano ĩno yuma kanitha-inĩ nĩyonekanire gũcora mbica ya mũgayũkano ũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ ho gatagatĩ ka aikari a gĩtaro kĩa Mount Kenya wĩgiĩ ũteti wa mĩrũrũngano ũrĩa ũrathiĩ na mbere, na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni nĩoririe mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kũgĩa na ũrũmwe gũkĩra mbere. Kama iko mzozo na watu wanazozana, amani hupatikana kwa sababu na kusikiza, unanisikiza. Wiguano ũtingiuma kwĩarĩria, no nginya ũkorwo nĩ ũrarĩria mwena ũrĩa ũngĩ. Ona mĩciĩ gwitũ masikizano huja sababu wale wamekosana wanasikizana. Kumbukeni wakati ilikuwa Vice President wa Kibaki, nchi ilikuwa imechomeka moto. Ni kweli si kweli? Kumbukeni. Nadhani wa Kenya Mungu ametupatia hicho kipawa cha kusahau sana. But let us remember tumetoka wapi na tusirudie makosa ambayo tunayaelewa. Icera rĩa ũmũthĩ rĩa atongoria ya Azimio mwena wa Ruiru rĩũkĩte o kiumia kĩrĩa kũrarĩ na gĩthagathago kĩa mũgũnda wa Northlands ũrĩa ũrĩ mwena wa Gatongora Ruiru gũtharĩkĩrwo nĩ nyanake iria ciathũkangirie mĩtĩ na cikĩiya mbũri, na gũtuĩka atongoria ya Azimio matinagĩa na kanya ga kũhũra ũteti wa ndeto ĩno mwena ũyũ kumana na mũkana ũrĩa ũheanirwo nĩ mũthikabu. Atongoria aya nĩ makungirie ciugo cia kũheana ndũmĩrĩri ya kĩũteti ya mĩrũrũngano. Tuwe na ile utulivu wa kila mtu kusikiza mwenzake, kila mtu kuheshimu mwenzake, na kila mtu kuheshimu haki ya mwenzake na haki ya kila mtu. Maya magĩthiaga na mbere nake mũtongoria wa Azimio Raila Odinga augĩte nĩ nginyagia mĩrũrũngano ya mũthenya wa rũciũ ĩgathiĩ na mbere. Kũgerera ndũmĩrĩri ĩrĩa arekereirie rũrenda-inĩ rwake rwa Twitter, Raila augĩte Azimio nĩ ĩharĩirie kũigana kũingĩra ikereka-inĩ rĩa kana rĩa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.